Nĩ mũthenya ũngĩ ndĩrakũnyita thĩinĩ wa tabarĩra ya irema na nĩ thĩinĩ wa session ya Wega TV. Ngĩkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kũmũrĩka ciĩgiĩ ihiko. Last Saturday kana Saturday ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho nĩ twakorirwo tũkĩmũrĩka mũno maũndũ megimainiĩ na ihiko, ũrĩa cikoretwo igĩthũka, tũkĩmenya maũndũ marĩa maracicũngĩrĩria gũkorwo igĩthũka. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kũmũrĩka hihi kĩhiko kĩngĩthũka rĩ, kana ũngĩkorwo kĩhiko-inĩ arabu gĩthũke, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũbatiĩ gũikara oro hau weterere nginya rĩrĩa mũthuri waku kana mũtumia waku agakũgera ngero kana ona akũrute muoyo? Mũgeni wa ũmũthĩ nĩ agereirio kageri ka ruo makĩria rĩrĩa arĩ kĩhiko-inĩ kana kĩhiko-inĩ, na nĩ rũgano rũrĩa arenda gũtũhutĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya irema. Koguo ngakũnyita ũgeni, rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata, ĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ kwa 2 3 9 3 3, Facebook Wega TV KE, na kwa WhatsApp nĩ 0 7 0 0 4 5 6 4 5 6. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Rachel. Rachel ti mũgeni mũno, nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mũmuonete kana nĩ mũmuonete gĩcicio-inĩ kĩanyu kana TV-inĩ cianyu. Nĩ mũini ngũthi na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria hihi ũini wake harĩa wakĩambĩrĩirie, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũmũrĩke kĩhiko gĩake gĩatariĩ na njĩra ĩhana atĩa, tondũ kũringana na rũgano rũrĩa niĩ rũnginyĩire nĩ agereire ruo rũingĩ thĩinĩ wa kĩhiko, na nĩ rũgano rũrĩa tũrenda gũthikĩrĩria. No tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria no nginya tũhutĩrie ciĩgiĩ ũini wake. Karibu mũno Rachel thĩinĩ wa session ya Wega TV. Thengi mũno, Wanjirũ. No ũkĩrore kamera yaku mwena ũyũ, ũkĩre mwĩroreri hihi marĩtwa maku, kũrĩa ũkiumĩte, na nĩgetha rĩu tũkĩambĩrĩrie rũgano. All right. Thengi mũno, Wanjirũ wa Ngata, nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kwa Wega TV. Niĩ njĩtagwo Rachel Njeri, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani, na makĩria ya maũndũ mothe Ngai akahe ũtungata, ũtungata wa kũina, na Ngai nĩ mwega kinyanĩria na hau. Ũrĩa ingĩenda kũmwĩra rũcinĩ rwega kana mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ nĩ maingĩ mũno andũ mageragĩra. Maũndũ nĩ maingĩ mũno andũ mageragĩra, na maũndũ rĩrĩa wagerera maũndũ, ona kana maũndũ me mega kana maũndũ me maritũ, maũndũ maritũha ndũgakire hau ũthiranĩre namo. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akoya mũndũ harĩa maũndũ maritũhĩra, wamwĩra na mũgatwarana karũgendo. Niĩ njiarĩirwo mwena wa Gatũndũ South, kũndũ gwĩtagwo Kĩmonyo, itũũra rĩa Thĩrĩrĩka, ngaciarĩrwo kũu, ngathomera kũu, ngagĩcoka ngagĩũka Nairobi, ngĩũka Nairobi, ngĩũka ngĩingĩra college o ta tũirĩtu tũrĩa tũngĩ tũingagĩra college, na ngĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No ndĩrĩ o college nĩ ndakĩonirwo, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ akoragwo anyũgũkĩte akanyũgũka. Nĩ ndakĩonirwo, na ũrĩa wakĩnyonire twarĩ, let me start by saying, rĩarĩ tarĩ itherũ, tondũ rĩu nĩguo nyonaga rĩarĩ itherũ, hatiarĩ ũndũ warĩ serious, rĩarĩ itherũ, tondũ o itherũ-inĩ rĩu twaringanaga itherũ, nikajipata nĩ ndagĩa nda. Mũirĩtu wĩ hau ũrathikĩrĩria, ũgakoragwo ũkĩmenya kana ũrerorera, ũgakoragwo ũkĩmenya kana nĩ itherũ-inĩ ũrĩ kana wĩ ũndũ-inĩ serious, tondũ o itherũ-inĩ rĩu twarĩ narĩo, itherũ-inĩ rĩu nĩrĩo rĩanyingĩririe thĩna-inĩ ũrĩa wothe ndaingĩrire thĩinĩ waguo. Rĩrĩa ndagĩire nda rĩ, ndagĩa nda rĩ, one, mũciari wakwa nĩ atũrĩte atwĩrĩte niĩ mũndũ ũrĩa ũkagĩa ihu gũkũ gwakwa akona mũrango ndakaneke atĩa. Ndikamũrera na ndere mwana wake. Rĩu niĩ rĩrĩa ndagĩire nda na mami akĩmenya nĩ ndagĩa nda, ngĩũra ngĩthiĩ gwa cũcũ. Ndora ndathiĩ gwa cũcũ, tondũ ndingĩendire mami amenye ndĩna kĩ, ndĩna nda. Ndora ndathiĩ gwa cũcũ, mami nĩ amenyire ndĩna nda na akĩnibuata kinya gwa cũcũ, akĩthiĩ akiuga mũciĩ Njeri ndakae gũikara kũu, athiĩ kũrĩa ararutire nda ĩyo. Nĩwanyita? Koguo ona mũciari ma ona mũirĩtu waku, kairĩtu gaku wona kagĩa ihu, magathikĩrĩrie, tondũ aingĩ maingĩraga thĩinĩ wa mess tondũ nĩ kinya nĩ aingatwo nĩ mũciari. Na ngũrenge hanini, Rachel, hĩndĩ ĩno ũragĩa nda kana ũratuĩka mũritũ rĩ, warĩ mwaka wa kaigana thĩinĩ wa college? Okay, ndarĩ mwaka wa kerĩ. Koguo ona ndũikarĩte thukuru Ona mũno. Ndikarĩte, koguo nĩ ndarĩkia, nĩ ndaingĩra kũrĩa ndĩrathiĩ college, ona mwaka ona ndikũrĩkia kinya college ĩyo. Nona nĩ ndora nĩ ndathiĩ gwa cũcũ, koguo kinya gĩthomo kĩakwa nĩ gĩakinya kĩ nĩ gĩakinya mũico. Rĩu rĩrĩ ndabuatirwo mũno na pressure ya mũciari na pressure ya kinya arata aku, tondũ kinya ona airĩtu makũragĩra hĩndĩ ĩyo nĩ makwĩraga twende happy, munaenda wote, ukimess gũtirĩ mũndũ wonaga. So girl out there, be very careful. Yes, be very careful. Tungata mũtũrĩre waku wĩ wika, we nĩwe mũtũrĩre waku, alafu ũmenye nĩkĩ ũrenda in this life. Rĩu niĩ ndakinya mũciĩ na mami anibuata kinya mũciĩ ndigaikare kũu. So ũrĩa ndekire, ndathire kwĩ mwanake ũrĩa twarĩ ndũgũ. Remember here, niĩ ndibangĩte kũhika, nake ndabangĩte kũhikania. Rĩu twabocwo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ woha nda. Tondũ nĩ ndoha nda. A very dangerous decision, tondũ ĩyo mwanake ũyũ no igua nake ndarĩ serious na niĩ ndiarĩ serious. Koguo Rĩu hatirĩ twaingĩra wendo. itherũ-inĩ ithuerĩ, nĩwanyita? Rĩu mateco mekwambia ha? Mekwambia ha. Mwanake ũyũ rĩ, ndatigĩte raha ciake, ndaiganĩtie kũndĩti tũirĩtu, niĩ ndiganĩtie maica makwa ma ũirĩtu, ndiaiganĩtie mathomo makwa, and I'm in there. Nĩ watuĩka mũtumia Nĩ wa ndatuĩka mũndũ. Mũtumia, nĩ ndatuĩka mũtumia. Na mwanake ũyũ rĩu nĩ egwĩtĩkĩra rĩu mũikaranie, kana onake no egũkũingata bado? Rĩu egwĩtĩkĩra tondũ rĩu ndarĩ na ũndũ ũngĩ, but unaona si kitu mmepanga na tihi, na kinya ihinda ti kinyu. Ti ũndũ mũbangĩte nĩ mũrahikania na kinya ihinda ti kinyu, tondũ hakinyaga handũ wa njirũ wĩ mũirĩtu ũkaigua, "Eh, sahi nasikia nahitaji bwana." Unaona kwĩ handũ hakinyaga, no rĩu haha hatinakinya, nĩ kũ force mwa force, and when something is being forced, expect The worst. Yeah, the worst. You expect the worst. Rĩu rĩ, niĩ ngĩgĩkua nda yakwa, tũgĩgĩtwarana na mwanake wakwa, na reke ngwĩre, niĩ kinya ona ndĩ na nda ĩyo, mwanake ũcio no arehaga no arehaga irĩtu. Wĩ mũritũ? Ĩĩ. Maroka kũu gwaku? Rĩu rĩ, Tondũ nĩ gũtuĩkire gwaku. Kũrĩa tũikaraga rĩ, tũikaraga father in law, tũikaraga area ĩmwe na father in law. Koguo rĩ, maita maingĩ megũthiĩ kwa father in law, kana niĩ ndĩ kwa father in law rĩ, ũkaigua nĩ maingĩra gwaku kũrĩa rĩu mwĩrĩ we ũrakoma. You have nothing to do, you're just there. Ũrona humiliation ĩyo yothe, you're just there simply because ulipata ball na kwanyu nĩ wĩingatirwo, ndũrĩ na ũndũ, you're just desperate na gũtirĩ ũndũ mũru ta ũcio. Wĩmenaga kinya ũkamena kana karĩa ũkuĩte, tondũ ũkona tiga nĩ mwana ũyũ, maya ndĩragerera kana maya ndĩrona ndingĩramona. Alright, nĩ gwagĩthire ũguo, niĩ ngĩgĩkinya nĩ kuohoka. Rĩu ona ndikũgĩra mwana kũrĩa mũthuri wakwa rĩ, nĩgetha nitĩkĩre kĩa ya mũirĩtumia wake nĩ agĩa mwana. Ndatwarirwo gĩcagi. Kwao? Kwao. Rĩu gũthiĩ gĩcagi rĩ, nĩ maica ũtarĩ waikara. Na aciari ake nĩ makũiyũkĩtie wega, kana onao bado no marakuonia matharau? Alright, aciari nĩ manjiyũkĩtie wega, but the sisters in law and the brothers in law, my friend, moto wakuotea mbali. Tondũ rĩu rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, no araciana kĩ na brothers ciako, brothers ciake na sisters ciake. So kuna venye unaona tu madharau wazi hivi. Nĩ marakuonia matharau. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩka, nĩwanyita? Rĩu niĩ hĩndĩ ya kuohoka rĩ, nĩ ndatũmwo gĩcagi. Niĩ ngĩthiĩ gĩcagi, ngĩgĩa kana gakwa. Nĩ ndirikanaga ndagĩa kana gakwa, tũikarĩte ta one week after kũgĩa mwana, my mother in law, mamu wao, I mean baba wao, akĩpass. So ilibidi aime Murang'a athiĩ kinya Nanyuki nĩgetha agathike baba wao. Rĩu ndatigwo nau na O sister in law. Matiikaraga o ũyũ mũtumia mother in law athiĩ gũthika rĩu baba wao? Athiĩ gũthika rĩu baba wao. Rĩu athiĩ gũthika baba wao rĩ, rĩu niĩ ndatigwo na sister in law. Jesus, hau nĩho Na wĩ ũhoro. Mũciaire. Na ndĩ mũciaire. Wanjirũ, nĩ ũraimagine ndĩ na wiki 2 ndathiaga gũtaha maĩ rũĩ na mũtũngi? Wiki 2? Wiki 2 kuma ndagĩa mwana. Ona ũtakĩrĩ mũhonu? Rĩu rauga atĩa? Rĩu atumia a itũra nĩo manjiguagĩra tha. Kai. Mũndũ agathiĩ akandehera maĩ nĩgetha ahote kũhũrana wiki 2. Remember, gĩcagi gũtirĩ Diaper. Gũtirĩ diaper, gũtirĩ ngasi kũu, Nĩ gũtirĩ ngũ. Makara kũu, nĩ ũkĩre wakie ngũ. Ndĩna wiki 2 ndĩrathiĩ kuoya mwatũro njatũre nĩgetha njakie mwaki nduge breakfast, tondũ ndaire ngĩongwo na ndirĩ na Ndũrĩ kĩ iria. Ndirĩ na iria. Kai, na sister in law aikarĩte o ũguo, ndarĩ na Amelala. Oye. Oi. Ni shida yako. Ni shida yako. Pambana na hali yako. Ako Nairobi na life Arĩ yake. Nairobi. Eh. We nĩ arathiĩ na mbere na mathomo kana ethire wĩra? We e wĩra. Yeye alikuwa job. Yeye alikuwa job. O ona mwĩ thukuru we arĩ Arĩ wĩra, wĩra. we wĩ thukuru. Ĩĩ. Mũirĩtu mwanake nĩ aruta wĩra na nĩ gũthoma ũrathoma, ndũkwamba kũrĩkia mathomo maku ũteng'eranie nake ũthiĩ ũhike kana ũgĩe nda, ndagũkania. Niĩ no igua ndĩ gĩcagi, niĩ ndĩratũra ngũ wiki ici. Wiki igĩrĩ. My dear, niĩ ndanyitirwo nĩ bleeding. I was bleeding like ndarũgamaga ũguo ndaigua chwa. Ĩgĩkinya handũ rĩu, no igua rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ gũtiarĩ M-Pesa. Kwarĩ kũũru. Kwarĩ kũũru. So mũthuri ũyũ rĩu mwene mwana wakwa rĩ nĩ atũme mbeca na kabahaca kana athiĩ stage anengere ndereba mbeca Akũrehere. Irehwo. Rĩu ithuĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ, every Saturday nĩ angĩatũmanire. Rĩu niĩ remember here ndĩ mũciĩ ndingiuma mũciĩ, no gũthiĩ kũgĩra mbeca icio kambĩ Sister-in-law. Nĩ sister in law nĩ cigũgũkinyĩra. Onacio no ekũhũthĩra. So that's me now, na ndĩ gĩcagi. Ndũrĩ mbia, Ndarĩraga. ndũrateithio. Ndarĩraga ngarigwo rĩu rĩ niĩ gwakwa kwega nĩkũ. Na ndũrahũrĩra mamu mwĩre nĩ mamu. Itakĩrĩ thimũ, gũtakĩrĩ thimũ, wanyita ũrahũra imagine. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa warĩ na thimũ nĩ gĩtonga. Ĩni. Okay. Nĩwanyita ndũrĩ na thimũ, you just there, rĩu wetereire Ngai waku oke kũrĩa agweka atĩa. Na ndũĩ kana mamu Agokĩra. nĩ aragwetha kana ndaragwetha. Njetha, nĩwanyita rĩu niĩ rĩ mũthenya ũmwe rĩ ikafika nikasema enough is enough. Tũbeca tũrĩa mũthuri ũcio atũmanire rĩ, ndaririkanaga ndarĩ na kĩndũ mweri ũguo na kĩndũ. Mother-in-law alikaa sana huko. Mother-in-law, we are very good friends, very good life friends. I love that woman. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Ona ũmũthĩ ũyũ. Wow, Na Ngai harĩa arĩ amũrathime. ma. Ĩĩ, Ngai amũrathime. Ona ũmũthĩ ũyũ we are just good friends, Kai. tondũ no menya ũcio nĩ mũtumia na ena ruo rwa kũrĩa Na nĩ mũtumia ageragĩra. understandaga. Rĩu rĩ niĩ ngiuga enough is enough. Mbeca iria ciatũmirwo cianginyĩire, onokorwo nĩ cikũgaywo rĩ, iria cianginyĩire rĩ, ngĩmenya enough is enough. Ngĩbanga, ngĩpack tũkuo twakwa wega na twa mwana wakwa. Remember, I'm bleeding, ndonaga nĩ ngũthira ndĩ gĩcagi-inĩ. Wĩtahĩre maĩ, wĩhiũhĩrie maĩ, wĩatũrĩre ngũ, ũmenye mwana Nĩ wakwa rĩ ũrwarire tondũ rĩu kũ bleed kũu no kũrwara. Hau na iyo iyo Tondũ ndũrĩ comfortable na mũciĩ hinya. iria ciara ndũrĩ. Ĩ? Niĩ ngĩoya tũkuo twakwa na mwana wakwa. Nĩ ndirikanaga ndekĩrire bagi na gũkũ thutha na mwana Ũiye, na wakwa mwana na mbere. tũmaburi. Ona tũmaburi tũtiakinyire Nairobi. Nĩ gũkuonera ũguo. Gũkuo twarĩire ngari-inĩ. Ngiuga enough is enough. Kai, ehe. Niĩ ngiuma gĩcagi, na rĩu ngiuma gĩcagi rĩ, ndokire nĩgetha thiĩ wĩra-inĩ ha mũthuri ũyũ. Wona anjĩra niĩ ndĩrenda ũcoke gĩcagi, I'll just go to mom. Nona I'm still desperate tondũ tũtirĩ twonana na mami kinya ngĩgĩa mwana wakwa. Ũiĩ. Niĩ ndoka rĩu ndĩmwĩre niĩ ndĩrenda gwĩka atĩa, okorwo ndũkũnjĩtĩkĩra niĩ nĩ ngũcoka gwitũ. Mami aga kũnjĩtĩkĩra, nĩ ngũthiĩ gwa cũcũ. Ũguo O nĩguo cũcũ arĩ sawa. Cũcũ we were in very good terms na arohurũka ũhoro. Rĩu niĩ ndathiĩ kwĩ my husband rĩ, no nĩ rũnene na Ngai nĩ mwega, nĩ ateithagia andũ. Ona ũrĩa gũtheũka. We tondũ reke ngwĩre, Mũndũ ndangiuga nĩ wagereire macio. Ngai nĩ arutagĩra mũndũ wĩra. Hĩndĩ ĩyo ngĩacemanirie nani ndiamenyekaga kana ndĩrathiĩ kana ndĩrathiĩ. Nĩ ũrĩa wathirĩte. Nilikuwa nakaa sikujui aje, uwezi ji my friend, Ngai nĩ Tũgĩthiĩ na mwega. mbere. Ngai nĩ mwega. Alright, niĩ nĩ ndacoka Nairobi rĩu rĩ, mũthuri ũyũ warĩ wakwa rĩ, ngĩkiuga warĩ wakwa rĩ, nĩ erĩtwo nĩ mamu wao, ũyũ warehe mũciĩ ndũkanarehe mũtumia ũngĩ gũkũ. Koguo niĩ ekũni accept tondũ already nĩ erĩtwo kaũndũ nĩ nyi nĩ mamu wao. Rĩu niĩ nĩ anjĩtĩkĩra na nĩ twathiĩ twaikara South B, tũgĩikara South B, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ngĩkĩũka ngĩhonoka. Nona rĩu nĩ ndahonoka, na rĩu twahonoka rĩ, tweragwo atĩrĩrĩ, ndũgatige mũthuri onakorwo nĩ aranyua, onakorwo nĩ areka, ũmũhoere Ngai nĩ Ũmũmĩrĩrie. Akagarũrũ. Mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ. Woi, kĩu nĩkĩo kĩngĩanjũragire tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgarũra mũndũ. Ngai nowe ũngĩhota kũgarũra mũndũ na mũndũ gwĩtuĩra matua mwake atĩ rĩu niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra kũgarũrũka, no ndũngĩhota kũgarũra mũndũ, nĩ mũndũ wĩtuagĩra matua, me I want a change, niĩ nĩ ngũgarũrũka, na Ngai nake agakũgarũra. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩgĩikara, tũgĩgĩikara rĩu mũthuri na mũtumia. Nĩ ndagĩa mũthuri, no mateso makĩrĩa makĩrĩ nyũmba ĩyo. Yes, mateso atĩ mũthuri ũcio nĩ aingagĩra nyũmba agĩthiĩ hwaĩ-inĩ, akaruta mbeca ũguo mũhuko, akanjĩra ici mbia na ndiratiga ona ndururu, agacokia na akauma. Na bado ona ndũrĩ ũrauma ũciari-inĩ. Ndĩna mwana rĩu rĩu nĩgĩkinyire gũtang'atang'a nĩ karakuruma ũguo nĩ karanyitwo. Na ũmenye bado no karonga koguo no ũrabatara kũrĩa biũ. Rĩu niĩ kana kau ndagatigaga nyũmba ngahinga na kuburi na nja. Ũgĩthiĩ kũ? Ngathiĩ ngĩetha kĩbarũa gĩa kũhũra nguo. Kaĩ ũgatigĩte nyũmba arabu? Wega. Okay. Ũgwĩka atĩa? No nĩ wakendete we. Hakinyire handũ I hated that child. Oye, karĩ kahĩĩ kana kairĩtu? Nĩ kahĩĩ kega mũno ndĩkendete. Ndaiguaga mwana ũcio arĩra ngamenya tondũ tiga nĩwe we niĩ mathĩna marĩa ndĩragerera ndingĩhota ndingĩragerera. Nĩ ũranyita ndagĩire mwana ihinda rĩtarĩ rĩkinyu. Na nĩguo njĩraga tũirĩtu ta rĩu mũthenya wa ira ndĩrana airĩtu aingĩ mũno kũrĩa Kahawa West itũũra rĩa Kongo. Kinya ũndũ ũcio nĩ watũmire ngĩe na ũndũ thĩinĩ wakwa wa gũcokanagĩrĩria tũirĩtu tũnini tũrakũra ngatũ advice because niĩ nĩ ndagereire ruo rũingĩ mũno. Rĩu hakinyĩte handũ ngamwena mwana ũcio kinya ndaigua mwana ũcio akĩrĩra ngaigua ũru ngamũgũtha rĩu ona ngĩmũhingĩra niĩ nĩ ikare kũu. Na thaa icio kũmũhingĩra toro kana bado arĩo macho? Arĩo macho. No gũkuruma arakuruma kũu na nĩ wahinga na ũmũtiga atarĩ irio. Ĩhĩ ndokĩraga ngaruga cũrũ ngakahe ngagaikarĩria gĩtĩ-inĩ ngatindĩka metha ũguo ngagaikarĩria hau ngauma ngahinga mũrango na kuburi na nja tondũ ndagĩthũirwo biũ niĩ ndimenyaga nĩ roho ũrĩkũ ndaikĩirio wa ngoma gũtirĩ mũndũ wendaga kinya kũnjarĩria kana gwĩtanio nani. Nĩ wanyita ngathiĩ kĩbarũa South B Estate ngahũra nguo kũu ngahũra igĩkiuga ikinye thaa thita thaa mũgwanja nĩguo mwana watiga mwana thaa igĩrĩ ũrĩcoka thaa thita. Mwana ũcio okĩra arĩra ethugumĩra ethiĩra pupu kako hapo. Oi nginya gakahĩa. Ũgwĩka atĩa? Na mũthuri ũrĩa wĩnake rĩ akuonirie mbeca ici mbia na ndiratigwo na nduru na acokia na thĩ. Nawe nĩendete mwana? Hapana. Hakuwa anampenda. Tondũ korwo nĩ wendete mwana, niendete mwana. Angekuwa anashughulikia huyu mtoto atakula nini yake. Na akuweke vizuri ndio uweze kulinda huyu mtoto. Rĩu niĩ ngĩkora wothe ndekaga rĩ I was doing that nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ndakae kũhũta. Na reke ngwĩra Wanjirũ niĩ no ngũgĩa mwana ũngĩ. O itherũ-inĩ o rĩu. O itherũ-inĩ o rĩu ngĩgĩa my second born. Rĩu ũhoro wĩha. Maneno iko ha ũyũ ndũrahota kũmũrera nginya ũramũhingĩra nyũmba ũgathiĩ kũruta ciĩbarũa na nĩ wagĩa ũngĩ. Ĩĩ nĩ hakinyire handũ Ngai akĩndeithia. Remember ndakwĩra ndahonokire. Ndahonoka rĩ ngĩanjia kũhoya Ngai na kũhoya Ngai ndathiaga kanitha wetagwo wa Charles Muyu warĩ South B. Nilikuwa naomba sana ona ndatiga mwana ũcio ngamba ngathiĩ morning glory ngahoya ngacoka ngauma hau ngathiĩ ngetha kĩbarũa ngarĩkia kĩbarũa ngacoka nyũmba. Rĩu hau Ngai nĩandeithirie ngĩanjĩrĩria no atumia na tuchamas lakini ti arĩa tũikaraga nao plot tondũ acio matiranginya kwarĩria. Angĩ nja ngĩgacha ngĩkĩra ngĩanjĩrĩria chamas to merry go round nikapata pesa. Ngai akĩhe idea ngĩthiĩ Gĩkomba ngĩoya nguo cia ciana twacitaga citagwo cakara ona ũmũthĩ ũyũ. Ĩĩ ngĩũka ngĩrehe South B. My friend, the favor of God was upon me. Nguo reke igũrũ. Wow. Sasa nikaanza mnasemanga kuomoka. Ukaanza kuomoka pole pole tu. Rĩu wĩna twana twĩrĩ. Asa niliona kama. Oh wĩna karĩa kamwe first. Rĩu twakĩomoka rĩ because now I loved my husband. Ndĩrenda gũkorwo ngĩtagwo Mrs. Bado nĩ wamwendete. Hapa okay mimi niko tu sijui lakini nataka kuwa ile kuringa ndina muthuri. We mutumia wa mundu. Ndina muthuri. Rĩu ngĩanjĩrĩria kũmwĩka wega tondũ rĩu ndina mbeca kũmũiga tũmaica ũguo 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 ũguo. Kajipata nimepata ball ya pili. Na wewe wĩra ũrĩa araruta nĩ stable? Yeah. Okay. Ako sawa. Mũndũ ũgĩkomborete nduka Nairobi rĩ. Nĩ mũndũ wĩna indo. Nĩ mũndũ wĩna tũraikara kũ? South B. All right. Aya. Niĩ rĩu ngĩgĩa nda ya kerĩ. Rĩu hau nĩho watũmire ũnjĩte gũkũ ndakũhe rũgano. Ngĩgĩa nda ya kerĩ na ngĩgĩa kana gakwa wega. Ndagĩa mwana wakwa ona Monday, nĩ ndirikanaga mũno ndagĩire mwana wakwa ona Monday, my second born. Ngĩikara Tuesday, Wednesday, Thursday rĩ ngĩslide kwarĩ kĩndũ kĩroko na kwarĩ nĩ kwaurĩte. Na arabu ngiuma nja rĩ ngĩaga gwĩkĩra tũratũ twakwa fitting ngĩkĩra iratũ cia my husband ngiuma nja Ngĩ slide floor-inĩ, ngĩgwa. Ona ndũninĩte wiki kuma Ndina- wagĩa mwana. Ndagĩa mwana Monday, ikara Monday, Tuesday, ndagwa Wednesday. So mi sijui ni shida gani ili develop na huko ndani. Gũgĩkinyia Friday, niĩ ndaimbĩte kuma nda gũikũrũka ũguo na ngĩanjĩrĩria gũ turn green. Gũ turn green. Ĩ, gũta yani wandora ndingĩakinyire thĩ, ndingĩarũgamire, ndingĩekire atĩa. It was an emergency case. Ngĩtwarwo St Mary's Lang'ata. Kũingĩrio ũguo kwĩ ndagĩtarĩ akiuga ndwarwo theatre. Ndatiga mwana nyũmba wa thikũ icio. Thikũ inya. 5 days. 5 days? Yes, tondũ rĩu ndathiĩ theatre ndwĩthiĩ na mwana. After theatre nĩ ũtwarwo ward, ndwĩthiĩ na mwana. Rĩu rĩ, ũyũ mũthuri rĩ, ndendaga handũ hena mathĩ. Mathĩna. We woka wĩna mathĩna, deal na issues zako. Oye. Na menye rĩu mũtumia rĩ na mũthuri rĩ mũkoragwo hamwe in worse. Woka mawega, you celebrate. Woka maũndũ matarĩ mega, Mũkarĩra hamwe. Mũkarĩranĩra hamwe na mũkanyitanĩra. Rĩu ingĩagĩire na challenge of life, unakaa kando, yeye anaendelea na maisha yake. Rĩu niĩ nĩ ndarwara ndĩkũ we maũndũ ningĩ makĩritũha. Kĩhiko kiumaga kũraihu na andũ maumaga kũraihu. Arabu ciana nacio? Rĩu ciana citiagĩtigwo mũciĩ. Oh, rĩu we nĩwe watigwo nacio kana? Ni mother in law. This mother in law ananipenda. Oh, yeah. Na niendete mwana mutumia wa mũriũ. Mũriũ. Rĩu mother in law aimire gĩcagi agĩũka kũnjikarĩra nayo first born na agĩũka gũikara nayo wĩna thikũ 5. Oh, yeah. Thank you mũno marĩa othe angĩkorwo aki Mungu ambariki. Eh, she's just a good mom. Ti othe makoragwo ũguo, but ũcio rĩ nĩ ageririe mũno gũkũnyitĩrĩra. Imagine, agĩtigania maũndũ make, mbũri ciake na ng'ombe ciake gĩcagi, aigua nĩ ndarwara agĩũka agĩikara na niĩ. Ndĩmwendete mũno. Ũcio nĩ angĩatũmire ũikare kũu. Wa mathĩtwo ona twaragia mũno. Hata juzi alikuwa amenitumania ndũma. So she's just a good mom. Alright, rĩu niĩ nĩ ndarwara, nĩ ndatwarwo, nĩ nderwo kesi yakwa rĩ atĩ rĩrĩa ndaslidire rĩ, kuna kavein kari crack kakaanza kumwaga damu. Rĩu thakame ĩyo yaitĩka rĩ, internal bleeding rĩ, ndĩrauma na nja. Ndĩrauma. Ĩraregera na kũu. So because it's supposed kuma, ĩkĩanjia kũ develop mahira, ĩkĩanjia gũthũkia kila mahali. Rĩu niĩ ndathire theatre, ndarutirwo mahira mbeceni. Kĩũndũ kĩa ngoma biũ. Niĩ ndingĩa noguo rĩu nĩ ndatemwo kĩronda kĩu gĩtigũtumwo, gĩgũikara ũguo kĩ open nĩgetha gĩko kĩrĩa kĩreyunga na kũu thĩiniĩ rĩ, ngatwarwo theatre mũthenya ũyũ ũngĩ gĩkarutwo. Ndingĩkĩirwo dressing ngĩiguaga, ndekagĩrwo dressing theatre. It was bad na ndĩ mũciĩ. Ndatwarirwo theatre for 4 days. Every morning ngaiyĩrwo ngatwarwo theatre, ngekwo dressing, ũguo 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 ũguo, na ndĩna mwana ũronga wa 5 days, 6 days, koguo Nĩ kararehwo ararehwo. Akonga. Aronga kĩ? Tondũ nginya kũrĩa no Ta rĩu nĩ ndwarirwo theatre thaa 4, kana nĩ tuge nĩ ndwarirwo theatre thaa 2, nĩ makinya thaa 7 na waurutwo theatre thaa 6. Na Ona ndũrĩ ũreigua. Na ndũbatiĩ kũingĩra theatre wĩ mũrĩu. Eh, mwana ũcio kwĩ kĩndũ aronga? Aca. Rĩu niĩ ndakonaga ngai ngarĩra, ndakona ngaigua ruo. Rĩu ngĩkinya handũ ngĩra mother-in-law, msirudi kuleta huyu mtoto hapa, ũrĩa ndĩrakona. Aheo kĩndũ tu kĩngĩ. Nĩ mwethere tondũ nakinya na mother-in-law rĩ, nĩ ndĩramũno, nĩ aranoga. Na Tondũ wa nyanyite- mũthenya mũthenya Eh, mũthenya. Arabu onoka rĩ, ndirĩ na kĩndũ ndirarĩa, koguo ndarĩ kĩndũ aronga, no gũkona tu. Arabu kinya ona kona nĩ ũthiĩ ũikarĩrie wheelchair, mwana ndarĩingĩrio wodi, ũrutwo nja nĩgetha wonere mwana na kũu nja. So it was that bad. Ngĩra mother-in-law, as much as unataka kuniona, tulizeni nyumba kwa mũciĩ na mwana, nĩ kinya ona kũnoga na tondũ na mwana oka ndirĩ kĩndũ ona. Arabu mathiĩ ngatigwo na kĩũndũ kĩũru mũno, nona ngatigwo na kĩũndũ kĩũru mũno, ngaigua gakĩrĩra, ngaigua nani nĩ ngũrĩra. Oh, ye na nĩ ũrona mother-in-law nĩ anogire biũ. Eh, Ndaikarire St Mary's, I think mwana ũcio ndamũgĩire October 18th, ndaikarire October, November yothe ndaikarire St Mary's. Na ihinda rĩrĩ rĩothe nginya ndũrĩ weciria gũthiĩ kwanyu? Rĩu rĩ, ndiathire gwitũ mathainu. As in nginya kũgeithia mũciari kana kĩ? Nĩ ndathire. Oh. Nĩ ndathire zile za mathia na nione zile za Akuone tu. Eh, zile za Oh, alafu yeah. no mami, like, you're still bado hamjaingiana, kuna ile Tondũ nĩ wagĩire nĩ nda ndagĩire nda rĩrĩa- na tigwendaga. Alright, rĩu tũgũkinyĩte kũ? Hau ha theatre rĩu rĩu nĩ wamera matigacoke gũkaga thibitarĩ. Ĩĩ, rĩu nĩgetha njĩke atĩ mwana ndarĩ kĩndũ aronga ona arehwo. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, mũthuri ũyũ nĩ aragĩũka kũnyona, lakini anakuja zile za akuje tu. Akuje tu. Kumbe mũthuri ũyũ wakwa nĩ agĩire kinya mũrata na kũu nja na makĩendana. Ũrĩ o thibitarĩ? Ndĩrĩ o no ti ndĩ thibitarĩ, we ndarĩ kũu. So mũthenya ũmwe okire kũnyona ward ena girlfriend yake. Kĩrĩa gĩatũmire, kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ mwendwa wake rĩ, tondũ nĩ ndakoretwo ndĩna ka history kao marĩ erĩ na ngema kũĩra marĩ o erĩ. No rĩu nona nĩ mũthuri ũcio rĩ, ndonaga ta ngũhona. By the way, ndiahanaga ta ngũhona, ona niĩ ndonaga nĩ ngwambata. Oh, nĩonete rĩu ĩ, tondũ ũyũ rĩu nĩ gũthiĩ arathiĩ rĩ, reke nyambie rĩu ebangĩte nĩ gwĩbanga. tene, ĩĩ. No it is very painful. Painful. Watara Understand. korwo ndiagĩte mwana ũcio rĩ, ndingĩarĩ mameci-inĩ macio. Na nĩwe watũma ngĩe mwana ũcio, nĩwe wahe mwana ũcio nĩ wake. Nĩwona? Rĩu niĩ nĩ ndamona, nĩ moka marũgama hau, na nĩ amũnyita kĩande. Ngomete hau, na nĩ amũnyita kĩande. Ndamerorera rĩ, ndanjĩrĩirie kũigua maithori mahiũ makiuma, maithori mahiũ, mahiũ maranyũrũrũka ũguo. Ngomete hau gĩtanda-inĩ, ndoire mũrengeti wa thibitarĩ, ngĩhumbĩra kinya mũtwe. Ona matiraria, no kũnyitana. Ĩĩ, manyitanĩte hau. Ngĩra Ngai ndagũthaitha tu, wĩgocithie nani. Ndiaririe na mũndũ ona ndiaririe nao, makiuma magĩthiĩ. Onao matinauga ũndũ. Ĩĩ. O megũkĩte gũkwĩrorera. Magũkĩte, nĩ kama Ihinda rĩa mũico. kũnjirĩkia, ĩĩ. Ihinda rĩa mũico we Ndahana ũgĩthiĩ. gũthiĩ. Tondũ rĩu ndĩ mũciĩ-rĩ, njĩkĩtwo operation maita mana, ndĩrekorwo dressing theatre, ndingĩhota, rĩu rauga atĩa? Nderoraga ũguo ndathiaga nderora ũrĩa ndemetwo. Oh, yeah. Ndũrĩ nĩ atĩa kana nĩ atĩa. But I want to thank God, tondũ ihinda rĩu ona Ngai no anjũĩ. Ĩĩ. Na ndũkanathekerere mũndũ kana ũnyũrũrie mũndũ, tondũ nĩ wamona ĩĩ, ahana tarĩ gũthiĩ kamuoyo ka mũico arahihia nĩgetha gathire. Kainũkaga, gĩthukĩ gĩatemwo nĩ gĩthundũkaga rĩ, Rĩngĩ. na Ngai akegocithia nakĩo. So, tondũ nĩ ndamenya mathaa matirĩ mwena witũ, reke ngerie kũnyihanyihia rũgano rwakwa. Nĩ rũnene, rũgano rwakwa nĩ rũnene mũno, no nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ ndahonire. Okay, ndĩ thibitarĩ rĩ, ngĩona akĩũka, agĩũka mũthuri akĩnjĩra rĩu rĩ, Rĩngĩ rĩu e wika. E wika. Niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩndaikara gũkũ mweri mũgima rĩ, hii bill ya hospitali ni aje? Nĩguo kinya nĩ ndanjirie gũthĩnĩka, bill yakwa ya thibitarĩ ĩkarĩhwo atĩa? Handũ we athĩnĩke, rĩu nĩwe ũrathĩnĩka na wĩ thibitarĩ. Akĩnjĩra, he utajipanga. Jesus. Okay, mũthuri ũcio no akoragwo kuo? Ona tokorwo nĩ arerorera. Okay. Ngai akũrathime harĩa ũrĩ. Sawa. Akĩnjĩra utajipa. Ah, utajipanga. Nĩwona harĩa ndĩrebangĩra? Ndiramenya A kana B kana C kana igĩrĩ ciandĩkagwo atĩa. I'm just there. Nĩ akwĩra utajipa. Rĩu niĩ rĩrĩa nderirwo ũguo rĩ, ngĩmenya wa kumeharibika. Ngĩta my aunt, he my aunt twĩ ndũgũ mũno na Ngai amũrathime. Ngĩmwĩta, ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, utaanza kunishughulikia venye nitatoka hospitali. Ngĩcoka ngĩaria na ndagĩtarĩ ũrĩa wokaga gũthondeka. Ngĩmwĩra niĩ rĩu rĩ, harĩa hangĩ hatigarĩra rĩ, he rũtha nĩ ũndũ wa bill. Itajiongeza zaidi na niĩ ngomete haha no nĩ ngwĩshughulikĩra bill ĩno. Na nĩndĩramenya ndirĩ ona atĩa. I thank God for my family because wali come up together. Sasa side ya mama. Side yangu eh. Walikuja pamoja tukashughulikia hiyo bill na kiuma thibitarĩ. Rĩu ũkĩhurũka. Rĩu ndaima thibitarĩ, rĩu nĩ niĩ ndehoya na ngĩrwo saine in case of anything happens. Nĩigua kĩronda gĩakwa kĩrĩ open. Tondũ we nĩ wauma, nĩ wauma ũrekererio. Nĩ ndauga ndekererio nĩ ũndũ tondũ rĩu rĩrĩa ndakĩrwo ndĩbange rĩ, githĩ to ndĩkĩbangire. Rĩu waga kwĩbanga ũtũre hau rĩ. Rĩu ngĩra ndagĩtarĩ niĩ njĩtĩkĩrie nyinũke. Kaba rĩu njũkage tondũ nĩndatiga gwĩkĩrwo kĩrĩa, o kĩrĩa dressing theatre rĩ. Ndagĩtarĩ nĩ aroka na akanjĩkĩra kĩrĩa dressing hau gĩtanda-inĩ rĩ. Rĩu nyumage mũciĩ ngoka mũkanjĩka every day. The whole of December 24. Ndatũraga thiaga every morning St Mary's ngĩkwo dressing kĩronda gĩkohwo ngainũka. Tondũ mendaga the whole of that month nĩ ũndũ kĩronda nderirwo gĩtigũtũmwo nĩ ũndũ wa kũu ũguo mahĩra kũu ũguo mehithĩte rĩ monage kũrĩa tondũ kwĩ maũndũ marĩa ndekagwo marĩ manene. Anyway, Ngai nĩ agĩteithirie Na ũkiuma. na ngiuma. Rĩu rĩ, Ũkũinũka kũ? Ĩ kwa mũthuri. Kana ũkũinũka? Ke ngũthekerere. O ũyũ tu. Kũinũka kwa mũthuri, ĩndĩ kwĩra nĩ kũhonoka ũkahonoka ũkerwo mũkĩhiko, mũthuri arũmbũiyo, Rũmia kĩhiko ahoerio, gĩaku. mũndũ atirĩrĩre kĩhiko, sijui ifanye nini. Kwĩ handũ ũngĩikara ũkue. Rĩu nĩ wacoka kwĩ mũthuri. Nĩ ndacoka kwĩ mũthuri, tũgĩthiĩ tũgĩikaranga, tũkĩhĩtania, tũkĩamba tũgĩtigana mwaka mũgima. Yes. One good year. One good year. Ah, rĩu wathiĩ na ciana. Ĩĩ, na ciana ciakwa igĩrĩ. Tũgĩtigana for one good year. Mother in law niye aliingia katikati. Oiye. Eh, akĩmwĩra niĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũkũ gũtikanarehwo mũndũ ũngĩ wa mathikati, ũthiĩ wethe Njeri kũrĩa arĩ ũmũcokie. Na mathĩ agĩtwĩta, tũkĩaria tũkĩaria tũgĩcokana. Rĩu ningĩ twacokana rĩ, third born. Okay. Koguo na mwacokana, mwacokana nginya mũthuri atekwenda, nĩ gũbocwo nĩ Ndarĩ mũciari. kũu, yeah, ndarĩ kũu, ndarĩ kũu, hayuko huko. Rĩu niĩ ngĩgĩa third born. Ndagĩa ga third born rĩ, rĩu no na rĩu no ni na niĩ no ndĩrathiĩ ngĩũhĩgaga. Mũtũrĩre rĩu ndũrĩ harĩa nda, no harĩa ndĩrathiĩ warĩ ngĩũhĩgaga. tene. Rĩu ũrĩa ndĩrathiĩ ngamenya nĩ ngũthiĩ kũruta wĩra wakwa ũguo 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 nĩgetha ndere ciana ciakwa ũguo ũguo ũguo. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ, nĩ araigua ũru. Tondũ nĩ ũraruta wĩra rĩ. Nĩ araigua ũyũ nĩ ahota kũgũra kĩna, nĩ areka ũna, nĩ arathomithia ciana. Tondũ rĩu nĩ ahana ũguo. No mũthuri. No mũthuri, ndĩĩtanio na Mrs. Ngai, very dangerous. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, mũthuri ũyũ akĩona enough is enough. Nĩ ngũkũraga we. Niĩ mũthenya ũmwe rĩ, ngĩigua mwana wakwa akĩnjĩra, gaka rĩu gaka twagĩa kanini, gaka gatiarĩ na mathĩna maingĩ no mathĩna ma kawaida, na Ngai no no ũrathiĩ, o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ, githĩ toguo ũrathiĩ ũkĩũhĩgaga. Rĩu rĩu niĩ ndendaga kũragwo nĩ ũndũ rĩu nĩ kĩo ningĩ gĩakwa. Na ningĩ nĩ arona, ai, huyu mama anajiweza. Anajiweza sasa. Anajiweza Ti toya sasa. ndamũkuaga Tio, wana. Rĩu akĩbanga ũrĩa gwĩka atĩa, ekũnjũraga. Mũthenya ũmwe kana gakwa gagĩthakĩra ũrĩrĩ-inĩ gwakwa rĩ, Kau ga second kau born. kau ka third born rĩu. Oh, ga third born. Oh, nĩ kanenanenehire Nĩ kanenanenehire. Nĩwona mbanu iria cithakagwo ũguo. Rĩu no atandĩka gĩtanda wega gakĩgũtha mbanu ĩkĩingĩra harĩa gĩtanda-inĩ. Rĩu gakĩruta mbanu yako rĩ, gakĩona tũhiũ twĩrĩ. Two knives. Akĩnjĩra, mam. Kwa bed sasa yako. Eh, rĩu kana ke bed ngĩigua, mam, umeweka kisu kwa kitanda. Ngĩmwĩra, kisu kwa kitanda. Na ndiatindanĩrĩire. Tondũ ndeciria no ithako rĩrĩa karathaka. Ngĩona mwana okĩte na tũhiũ twĩrĩ, tũtarĩ tũrute kinya kabox-inĩ. Nĩ twerũ. Twerũ nyua. Akĩnyene, mam, umeweka kisu kwa kitanda. Ngĩmũria, umetoa wapi? Kuja nikuonyeshe. Ngĩthiĩ. Agĩkuonia. Akĩnyonia harĩa tũigĩtwo. Ngĩoya thimũ, ngĩandĩka message. Ngai, unataka kuniua? Kisu ni za nini umeweka kwa kitanda? Ndacokirie message ona ũmũthĩ ũyũ, na ndokire ta thikũ igĩrĩ mũciĩ. Tondũ nĩ amenya rĩu, nĩ wamenya ũrĩa kwendaga gwĩka. Ĩĩ. Rĩu rĩ, hau rĩ, ona Wanjirũ rĩ, no wĩikarĩre rĩngĩ? Ndingĩikara. Ingĩthiĩ ta ndege. Ingĩthiĩ ta ndege. Hau ndũngĩikara rĩngĩ. Tondũ nĩwona nĩ ũgũkua itherũ-inĩ ũkiugaga nĩ kũhika, na atĩ nĩ wĩtanio na mũthuri, ũkona rĩu haha nĩ ngũthira. Thank God mũthenya ũmwe niĩ ndĩ taũni, shughuli ciakwa cia taũni, ngĩigua ndanyitwo guoko. Rĩu nĩ wauma kũu? Nĩ ndauma na nĩ ndeikaria na nĩ ndatua itua. I will never sitakaa naye tena. Tondũ rĩu mũndũ ũra threaten gũkũraga rĩ, ta njĩra rĩu angĩnjũraga rĩ, twana tũu twakwa tũgũikara nao. Ningĩ ndakua kĩ? Ndakua kĩ? Gwĩtanio na mũndũ. Ĩ, ndakua kĩ? O wĩtanagio tu na mũndũ. All right. Twĩ taũni mũthenya ũmwe ngĩigua ndanyitwo guoko. Kũmũrora ngĩona nĩwe. Ngĩmũria haiya, ndaiguire ndamba ndatuĩkĩra nda. Tondũ nĩ wamaka nĩwe. Ndĩ hau ngĩmũria atĩrĩrĩ, ona tũtiaririe ciũria, ngĩmũria Ngai, ulikuwa unapanga kuniua? Anjĩrire atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũtũraga ũhoyaga, ũtũre ũmũhoyaga akorwo aumire nyũmba ĩyo wĩ muoyo. Tondũ wa ũrĩa agũbangĩire. Ona tu, anjĩrire, ona to tũu wonire, he kangĩ ndorĩ nako, ngĩamba ngĩthiĩ nako. Eh? Yes. He hĩndĩ ĩngĩ agũbangĩire no nda success. Haikuwa success. Haiku succeed. Rĩu niĩ ndarĩ wa gũkua in the name of nĩ wahika. Koguo rĩ, mũirĩtu ũratwĩrorera, ta menya nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ. Ũmenye nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ. Ndũgatuĩke karenda wĩna nĩ ũrĩa airĩtu mareka, Kana okorwo ũcio nĩ ahika, we nĩ watigwo, nawe ũteng'eranie na kĩroto gĩtarĩ kinya gĩaku. Na Ngai atũteithie mũno na ateithie mũirĩtu wĩ hau ũratwĩrorera. Oi, thank you mũno, Rachel. Ona nĩ wahota gũtwarana na mahinda, by the way. Rĩu rĩ, rĩu njũrie, by the way, tũgĩtirihaga rĩ, ciana ici nĩ cionaga baba wao? Nĩ ũmaheaga time ya gũthiĩ kuonana na baba wao? Matakĩrĩ na ithe ũngĩ. Niĩ nĩ niĩ twaremanirwo, matiaremanirwo na ciana. Okay. Na we ũgĩka, we ũkĩonanithia kana nĩwe ũtwaraga ciana kana nĩwe? Rĩu no menya nĩ andũ agima, nĩ mũndũ ena thimũ. Oh, nĩ mũndũ enda kuona baba wao athiĩ. Just go, niĩ gũtirĩ mwana We nĩ ngiragia. muonanaga? Hapana, onokorwo nĩ once. Ah, ah. Ndũngĩenda itherũ tarĩ tondũ yarĩ itherũ. We. No mother-in-law akiuga nĩ thaa ici mwĩ sawa Maitho biũ. Nĩ twaragia. Na side yanyu nĩ makũiyũkirie, rĩu mam nĩ acokire gũkũiyũkia baadaye Kabisa. agĩgũtake wega ĩ? Ĩĩ, onokorwo nĩ ahurũkire, arohurũka ũhoro, but ahurũkire tũrĩ in good terms. Sorry, sorry. Rĩu Ngai, okay, niĩ ndamba kũmaka tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ, korwo nĩ mũndũ ũngĩ, by the way, wĩna ngoro njega, wĩ very strong, tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ ndigwĩciria no etĩkĩrie mwana wake onane na mũthuri ũrĩa endaga kũmũraga. In fact, angĩthiĩ kũmũmenereria, tuge nĩ niĩ ngĩe ciana na mũthuri ũcio nĩ endaga kũnjũraga, ndĩrĩtũraga njĩraga ciana baba wanyu aca. Ĩhĩ, niĩ ndĩkaga ũguo, ndĩmeraga ũcio nĩwe baba wanyu, itangĩkĩmuonia ithe ũngĩ. Nĩ ma. Tondũ nĩ hagakinya handũ mwana ũcio naigua nĩ all of them are boys, three boys, nĩ gagakinya handũ mwana Mama anjũrie, boy. "Nataka kujua baba yangu." By the way, So ni lazima uambie ũyũ nĩwe baba wanyu. Marĩa Ningĩ maigua mahanĩkire rĩ, nĩ between niĩ na baba na wanyu. Koguo niĩ mũkũ tu na nĩ ngeragia juu chini. Rĩu njũrie rĩ, nĩ wahikire? Nĩ wonire mũndũ ũngĩ? Nĩ ngoka rĩngĩ Wega TV tũkururĩre. Tũrĩkie hau. Aca, ngwendaga gũthereria mũndũ. Aca, Ngwendaga gũthereria mũndũ ũngĩenda kũria ũhoro wa Rachel. Ndirĩ ndĩrahika, ndirĩ ndĩrahika, njetereire igũrũ rĩarie. Ah, Eh. kwaria ndũkaigua ũkĩmaka. Rĩu ĩ, tũhutĩrie karwĩmbo gaku, please. Oh. Tondũ wĩ mũini, tũgĩthiĩ gũtiriha tondũ twĩ hakuhĩ biũ ĩ, mathaa maitũ matirĩ mwena witũ. Ndĩrenda ũrĩkĩrĩrie na ũhoro wa rwĩmbo harĩa waingĩrĩire o hanini tu, tondũ ĩyo nĩ ũgagĩtwo thĩinĩ wa show ya gospel, nĩgetha ũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo kana wĩgiĩ harĩa journey yaku yambĩrĩirie ya nyĩmbo. Ndĩrenda ũtũhutĩrie o kaũndũ kanini kegiĩ rwĩmbo, na ũtũhutĩrie rwĩmbo rwa Hungura, tafadhali. Niĩ ndĩ mũini na ndĩrĩ o kwa mũthuri ũcio Ngai nĩ aheire kĩheo kĩu kĩa ũini na ngĩambia kũina na ndeĩtaga Rachel ũcio. Rĩu rĩrĩa onire ũkĩnjĩra niĩ ndũkanyandĩke manyĩmbo-inĩ, kwanza njĩtire manyĩmbo manyĩmbo-inĩ macio maku, niĩ ndũkanyandĩke rĩtwa rĩakwa. So ndathire ningĩ kwĩ producer, tũkĩruta rĩtwa rĩa ngĩtwo Rachel N. Koguo niĩ rĩu wĩini-inĩ njĩĩtaga Rachel N, na YouTube yakwa nĩ Rachel N, Facebook Rachel Jerry, na Ngai akĩrĩ mwega. Wow, tũhutĩrie rĩu rwĩmbo tũgĩtiriha. Oh, ndĩna rwĩmbo ndĩrarutire mwaka ũyũ, ndĩrera Ngai ahungure kũrĩa tũtangĩkinya, Ngai ahungure na hinya wake, tondũ gwĩ kũndũ onawe Wanjirũ wĩriragĩria gũkinya na nĩ ũkageria ũkageria ũkona ndũrakinya, no hinya wa Ngai rĩrĩa woka ũgũtũmaga ũgũcukumaga ũkahungura kũu guothe kinya ũgakinya kũrĩa ndĩraiga. Hungura rĩu Ngai na hinya waku kũrĩa tũtangĩkinya. Ngai hungura, hungura rĩu Ngai na hinya waku kũrĩa tũtangĩkinya. Ngai hungura. Amen. Wow. Nĩ ũgwĩtwo thĩinĩ wa show ya gospel nĩgetha ũgĩtũnengererie rwĩmbo rũu wega. Ah, no subscribe kũrĩ YouTube ya Rachel N nĩgetha ũkĩroragĩre nyĩmbo ciake ciothe, na ningĩ ũgĩ-subscribe kũrĩ Wega TV nĩgetha ũkĩone tabarĩra ĩno ya Irema o Wega na tabarĩra iria ingĩ, na ningĩ nginya mohoro. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kwa 2 3 9 3 3, Facebook Wega TV KE kana Facebook ya Wanjirũ wa Ngata, na ningĩ no ũnyitanĩre na ithuĩ kwa namba ya WhatsApp ya 070 00 45 64 56, ũtũtarĩrie hihi rũgano rwa Rachel wa rũigua atĩa, na ũngĩkorwo na rũgano o ta rũrũ kana nĩ ũgereire maũndũ maingĩ, ũngĩigua wĩ sawa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, ĩtĩkĩra gwĩka ũguo nĩgetha tũhe mũndũ ũngĩ hau nja mwĩhoko wa gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, ndagecirie atĩ gũkorwo watiganĩrio nĩ mũthuri ũcio nĩguo mũthia waku. Aca, no ũkorwo na mũtũrĩre mwega makĩria. No akĩona Rachel ũrĩa agĩtheũkĩte kuma uma kwa mũthuri, tũtirauga andũ maume kũrĩ athuri ao, no ũngĩkĩona nĩ waremererwo na nĩ wona mũndũ ũyũ nĩ egũkũraga, Ũgakuĩra. Kaba kweherera. Niĩ rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata, ũkorwo ũkĩraria thayũ na ndũkariganĩrwo kwaranĩria na ithuĩ na gũ-subscribe kwa Rachel N. Thank you mũno, Rachel. Karibu sana. Ona ndinauga mothe. Nĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.